Tukoretwo tugithoma kuma ibuku-inĩ rĩa Thesalonike wa mbere, na tukeruta maũndũ itegũtinda ngĩcokera, no njuge nĩ twerutire maũndũ marĩa makenagia mũhunjia nĩ ũndũ wa kuona umithio gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ahunjagĩria. Nĩ twerutĩte ũhoro wa kana maũndũ marĩa manyitanĩte na mũndũ ũrĩa ũngĩtwo atĩ nĩ aiguĩte mahunjio ma mũhunjia ũcio mũhunjagĩria na mũtũrĩre wake, na tukiruta rĩa mũico atĩa marĩa makoniĩ mũtũrĩre wa umithio. Ĩtiguo maũndũ manana njecirĩtie atĩ ũmũthĩ nĩguo ngũkorwo na list ya mũico, no njikarĩte harĩa ũguo ndaigua ndaringĩrĩrio mũno nĩ Mwathani ngorwo na ĩngĩ ĩmwe ya ũhoro wa morutani marĩa makoniĩ ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani kuma ibuku-inĩ rĩa Athesalonike na kũrĩa kũngĩ ũhoro ũcio gwetetwo. Nĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ lesson itũ ya mũico ũhoro-inĩ wa maũndũ macio. No ũmũthĩ ndĩna maũndũ 7 ndĩrenda twarie marĩa makoniĩ ũrĩa ndungata, mũndũ wothe ũrutaga wĩra wa Mwathani gatagatĩ-inĩ ka andũ a Mwathani etagwo ndungata, kana nĩ mũhunjia, kana nĩ mũheani wa irio, kana Stephen ndarĩ ndungata, na quality ici arĩ nacio. Na mũndũ wothe ũrutaga wĩra ũcio harĩ maũndũ marĩa tũgweteirwo haha ibuku-inĩ rĩa Thesalonike wa mbere, na ngũgweta 7, no hakorwo na mangĩ maingĩ, no ngũgweta 7 marĩa tũhetwo haha ũguo nĩgetha twĩrute namo, na ngĩnyitithanagia kuma kũrĩ ibuku rĩu rĩa Athesalonike wa mbere na kũrĩa kũngĩ hihi ũhoro ũcio gwetetwo kiugo-inĩ kĩa Ngai kũmwe na kũmwe. Na wa mbere rĩ, thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 2 mũrango wa 2 kana gĩcunjĩ gĩa 2 mũhari wa 4 nginya wa 6 kiugĩte atĩ mũndũ ũcio rĩ, no rĩrĩ nĩ kwaria twaragia o ta ũrĩa Ngai atwĩtĩkĩrĩtie agagĩtũigĩra ũhoro ũrĩa mwega tũramatage, na ti andũ tũkenagia, no Ngai owe ũtuĩragia ngoro citũ ũrĩa itariĩ, nĩ gũkorwo gũtirĩ hĩndĩ twanakorwo tũkĩaria ciugo cia kwĩenderia kũrĩ andũ kana kwĩendithia kũrĩ andũ, o ta ũrĩa mũĩ, ona kana tũkarindĩra ũhoro wa gũcumĩkĩra indo. Ngai nĩwe mũira. Andũ acio maratungata ũ? Icio nĩ ndungata ciao cia Ngai. Koguo item number 1, if you are in the ministry, you are a servant of God. Ndũrĩ ndungata ya andũ, ndũrĩ ndungata ya kanitha, ndũrĩ ndungata ya ateti, ũrĩ ndungata ya Mwathani. Twoimire ũkombo-inĩ wetagwo wa mehia, twoimire ũkombo-inĩ wa mwĩrĩ, twoimire kĩrumi-inĩ gĩa gũgahĩa nĩ ũndũ wa mehia maitũ, tũkĩrehwo ũkombo-inĩ ũngĩ mwega wa gũtungata Ngai. Koguo mũndũ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ mũthamaki, ihinda rĩu rĩtirĩ rĩreka atĩa? Maandĩko ma Ngai Kristo erire mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkorwo arĩ mũnene gatagatĩ-inĩ kanyu, etĩkĩre rĩu kũruta wĩra ũcio nyina akahiga gũkeragia gũtarĩria no ndakaũrute na njĩra ĩyo ya physical. Etĩkĩre gũtuĩka ndungata, akorwo nĩwe ũratungata arĩa angĩ, ti ũhoro wa atĩ wa kũmathambia magũrũ, nĩ mbica amonagia ũguo, na nyina kahiga akĩona ũhoro ũcio wega mũno na maitho ma kĩroho. Nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ indo ciaku, maũndũ maku, meciria maku, wendo waku ciothe nĩ ciatuĩka cia wa Mwathani. Na nĩkĩo ithuĩ mũĩ tũtihunjagia ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ ũcio warĩ watho ciana cia Isiraeli ciahetwo marutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciao nĩgetha itungatage andũ arĩa metagwo Alawii, tondũ acio matiagaĩirwo indo gatagatĩ-inĩ ka ũtungata ũcio marĩ merirwo, inyuĩ mũrĩtungataga ariũ a thoguo na njĩra ya gũkorwo mũtirĩ indo cianyu, nĩ mbica, no nao
mamuheage gicunje giake ya 10 na gicunje kiu ya 10 hindi yo kiari kihuthagirwo na kuhe athini kiari kihuthagirwo no horo wa guteithiriria andu aria makoragwo moimite nja mabũrũri mangĩ na giakoragwo kiri gia guteithiriria mundu wothe wina thina na gitiari kimwe ciari several no nyende muthenya umwe tukeruta horo cio wega gitiari atio o gia gutara indo kiari na ile marutaga thutha wa miaka 3 kuri uria mari maga ukerwo tigagie irio ciaku migunda-ini nigetha mundu wina thina goka kwigethera thutha waku ni hari uhoro mahetwo uhoro wa kurekera mathire ati mwaka wa 7 wakinya ko ni wahete mundu thire ukamurekera nigetha mundu ucio ndagature thina-ini koguo hari uhoro munene muno mahetwo ni mwathani na warikagithia no uhoro wa kuiganya mwetagwo Jubilee mwaka wa 7 mwaka wa 50 yani 7 maita 7 igakinya 49 mwaka ucio ungi warumagirira wetagwo mwaka wa Jubilee akorwo ni kuri mundu wa tunyetwo mugunda wake akorwo ni kuri mundu wendetie ni undu wa kuri mone gwira gatuika ngombo akorwo ni kuri mundu ari na thire maundu macio mothe magacoka a reset magacoka uria magirwo ni gukorwo mahana ciana cia Israeli ri itiahotire kuhingia maundu mariku inyuĩ mũrecia mũngĩ mahingia na njĩra ĩrĩkũ no ũhote kũiga watho gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũiga watho na magire kũiga watho ũcio menye ũhoro ũcio wakĩrĩ mũnene miaka 490 Ngai akĩmera rĩu sasa hapa ndio mwisho wa mamwisho 490 years agĩka atĩa amekire atĩa thutha ũcio maga kũiga Jubilee miaka 490 mwathani ni athondekire reset yake we mwene na njira iriku akimeheria kuo ameheririe kuo physically magithie Babylon magikara kuo miaka 70 o umwe kwa Jubilee iria magire kuhingia o Jubilee magire kuhingia magaikara kuo mwaka umwe miaka 70 uhoro wa garathitwo ni mundu wetagwo Jeremia na twarikia ibuku riri ria Athesalonike hindi wengi gwambiriria tuguthie through ibuku ria Jeremia ndimuthomithie maundu 5 makoni muturire wa mundu wetagwo Jeremia ndungata ya Ngai uria we mwene eonaga iwe gukorwo lesson imwe niwe ni kuri uria uri na ni kuri uria wionaga uria onagwo ni mwathani we mwene akiona ahana uri mwathani akamuona ahana undu ungi na mwathani akamwikira maundu kuringana uria amuonaga uria onagwo na ataranitie na athani a bururi iwe gakorwo lesson imwe ya gatatu uria ataranitie na athani aya metagwo religious akanitha Pharisees atwe matiari kwehede matiari Pharisees atwe metagwo ala matungataga a priests na aria angi na ya muisho uria ataranitie na andu uria twaranaga na andu aya ahunjagiria eso ni cigana 5 wiharagirie no thome ibuku ria Jeremia no uthome kuma kiambiria ginya muthia nigetha tukerio kanyita maundu macio no igakorwo iri lesson ya ndungata yatungataga toria riu kuhana umuthi tondu ihinda riu ria ciana cia Israeli riari rikuhiriirie riu uhoro wa gukinya muthia wa waganu wao toria guthiete gukinya muthia wa waganu uria twina guo guku thi kana mutirawona ni mutirawona kuma kuri ahunjia waganu kuma kuri teti waganu kuma kuri andu athi kuma kuri ciana kuma kuri andu othe ugaikara kuhana ta hindi ya Nuhu kana hindi ya Lot na mwathani oigire agiuka gucoka gugakorwo kuhana hindi iriku koguo ni wega kwiruta na uhoro ucio no yo ni sessions tugukorwo nacio separate ino turario uhoro wayo haha ri mundu wothe utungataga gatagati-ini ka andu a Ngai agirwo ni gukorwo agitungata Ngai number 1 na bisheno mwathani ni amiheanite iguru ria miturire yitu akoiga tiga riu gutungata kanitha-ini ono gitungata mundu ungi ukoragwo kimutungata tari uratungata tari Ngai
mundu ucio aga gukwira thengio ndugatembie iromo tito ndanakwira thengio ni ona ndananyona utarake mutungata arakwira thengio yake Ngai ri ndanakuona ithe Ngai ndakuona ungienda kurihwo ni mundu kana urihwo ni Ngai no andu aingi mangienda kurihagwo ni mundu andu hakurihwo ni Ngai na wona andu aya marahenio magatuika aguthiaga nginya kwirwo ati mundu no akwire we ukana indo ciaku wigurire handu ha guikara haha ucoke tuike ni ongathiria gugutonya iguru age kuria irio nginya okue nigetha undigire indo no iguo mareka no ri mundu to ndathoma kiugo kia Ngai ri na tondu ti ndungata ya mwathani ri arageria gutungata mundu ungi agathikiriria mundu ucio mundu angikuriha atiriri na kindu gia guku thi itagwo jasho yako kindu kiria urutire we na maandiko ma Ngai ni magukanĩtie uri mwandikani ndukae kwaga kuriha mundu wira wake tiguo no mundu ucio agigutungata ri ebu kristiano ndagirwo no gutungata ati obeca icio wamurutira tatiga ngwire tondu no ukorwo riri wandikitwo wira wa gutema ruku muti ni mbica ndiraheana haha na wira ucio wagirwo no gukinya thaa 10 itigaritie sekendi imwe ri nuwete ithanwa yaringa thaa 10 itanwa riu riguthiite warugamiria gatagati nigetha ndugakirie ki twi hamwe nawe ati ding arugamira hariku tondu mathaa ni mekatia mundu ucio ri no muige wira-ini waku yetona mundu ucio ti mwihokeku na maandiko ma Ngai ni moigite atiriri ungituika mundu wa kuruta wira waku na njira ya kwihokeka ri Ngai ni uri gucaragiria ndugatungata tu mundu tunini uri tungataga ndakuhe example ro imwe ati no uthie makiria yoria uhetwo wira urutire mundu ucio wira tari mwathani ureka atia uratungata tuko pamoja na weka uguo ri mundu ucio ti wo gucaragiria Ngai ni wo gucaragiria riu ri ndiraria uhoro ucio nigetha tutigatuike ati turaria thiori turaria uhoro wa ma na turaria maundu maria mekikaga no ungirora maundu maria maingi andu meciragia ati ni mundu maratungata meciragia ni mundu marakenia ni mundu marehithira hakuna ukristiano ti maundu ati mara kuria riera-ini ni maundu practical ungirumirira kiugo kia Ngai wira-ini waku wira ucio ni ugutherema ungirumirira kiugo kia Ngai maundu-ini maria mewikaga nginya urimi-ini waku wira waku ni ugwika atia ni ugutherema tondu Ngai agutwite a fruitful vine yethigo kiugo kia Ngai kiugite wi muti ucio wi muthabibu uciaraga ti wikaraga uguo bua de no ni undu ratungata mwathani na no nginya wonekage ni andu ati ni mwathani utungataga Ngai akurihaga na njira nene gukira uria mundu ucio angikuriha tariu uguo ri nigetha andu acio metikire kuhe contract nene kana metitie contract yakwa ni oigite ni gukorwo na wira wa tukaruta nao ni ndaiciragia ati no mahe wira tocio ne no ni undu wa gutungata mwathani ri gatagati-ini kao o ene makona haya njira citu tutingicimenya na tutingihota gucitariria ona tutingihota guci explain no mwathani athondekaga gatagati-ini kau ati tondu ni uratungata ri tumaundu tuothe turi urabatara ni ari kubangagira we mwene na rimwe tugakorwo na ruo na ni tukwaria mamwe haha one ni uhoro wa ma mundu ugwitwo Jeremia ri ucio tukaria uhoro wake ri agekora anyititwo ni mundu ikamuikia irima-ini ya mai no nake Ngai agakorwo athondekete mai macio magakorwo ni momire nigetha atonya irima-ini ona Joseph atonya irima-ini rigakorwo ritire na ki na mai gitumi ndio ararikia wira wake athie kuu ri gatagati-ini ka nyumba ya muthamaki gwakorwo na mundu utari wao Mwafrika kwanza au kakumuteithia akamuruta irima-ini ririko ni murona njira cia mwathani riu andu aria makoragwo magiciria ati wira waku ni gutungataga mundu ri riria wona maundu mbaya mariekwo ni Ngai na njira ciake ri ona ndungihota kuma understand no ungikorwo utungataga Ngai ni uramenya njira iria egukugereria na maundu maria egwitikiria mothe ni mao ni make amen iyo ni point ya namba utungatage Ngai ti utungatage andu
Leu kundu kungi thiini wa Galatia imwe muhari wa 10 Paulo ni oriria Galatia kwa twa a Thessalonike rire ati ithuiri tucaragia gwitikirwo ni andu kana tucaragia gwitikirwo ni Ngai. Oiga atiriri ati ingicaria uhoro wa gwitikirwo ni andu ri ndingituika ndungata yao ya Kristo. Kogo mundu ucaragia gwitikirwo ni andu ti ndungata ya Kristo. No ungikorwo caragia gutuika ndungata njitikiriku ni Ngai ri ona andu no nginya witikire makumene na makurege. Amen. A Thessalonike o acio ni amerire atiriria twokire kuri inyue ithu tutiokire ati na njira ya riri twokire kuma handu twoimite tuhuritwo tuthinitio ndimurie moimite kumagiuka Filipi magiuka ndamwira aja moimite kumagiuka Thessalonike moimite Filipi na uhoro ucio no uthome ibuku-ini ria Atumwo 16 Acts chapter 16 muhari wa 23 to 24 Acts 16 23 to 24 ati Paulo na Sila ri me utungata-ini kundu gwetagwo Filipi makiona kairitu kari na daimono magikahoera gakihonoka na gakiuma thina-ini wa udaimono. Nimuraririkana rugano ruu koimira ri imondo iria ciakohete ri nigetha gatwike ndungata ciacio ri marihagia andu mbeca tondu kari na roho wa kuona tumaundu gakera mundu na we unalipa. Ucio niguo tungata wa andu megunage na wothinage. Kana kau ka honokio karutwo ni Paulo ri riu Paulo atuika thu ya andu aria maronaga uguni kuma kuri wira-ini uriku monire thina nginya magikora njera. Uthi withomere rugano ruu me thokora njera ri oe me kuu njera-ini yo ri moigaga ni ndungata ciao. Ngai angitikiria atia makorwo njera-ini, Ngai angitikiria atia mohwo na ni wira wake mararuta no ni etikiririe ori me kuu maramenya ithu turi ndungata ciao makiuga ni kanitha mari makiambiria kuina utuko milango ya njera yetigwo muinaga Paulo na Sila yetigwo muinaga waliomba milango ya gereza ikafunguka yetigwo muinaga na hindio marohwo ni undu wa gutungata mwathani ni undu ni marutire wira mwega koguo uhoro wa gwetagirira ati andu nio megugwika wega ni undu wa wira wa mwathani ri iyo usahau kabisa. Na erire Akorinitho thiini wa ibuku ria Korinitho wa mbere 4 muhari wa mbere na wa keri ati mutwiciragie ati ithuĩ tũrĩ ndungata ciao cia mwathani cia Ngai niguo nigetha tuthomithagia andu uhoro wa hitho iria hithe ni mwathani maundu matoikaine nikio gitumaga Ngai akuhe wira. Kana umuthi tutineruta tuhitho tuiganona kuma kiugo-ini kia Ngai riu korwo tutikiri guku ri kana korwo ithe wa John ndanaruta passage iyo twambiririe kurora ri no maundu mamwe tutingimenya na ihenya no Ngai athondekaga ndungata ciake ti cia wira ungi gutire wira ungi Ngai akoragwo akenda urutwo ni ndungata ciake ithomithie andu kiugo kia Ngai and they shall know the truth and the truth shall set them free. Ngai endaga andu mamenye kiugo kia Ngai na ake shaitani ona mwi kanitha-ini akamenya ekumwikithia maundu nigetha muriganirwo ni uhoro wa guthomithia kiugo kia Ngai. Andu mekithagio maundu mothe ona kuri handu ndokaga kuhehererwo na njitirwo njuke hunjie njikarite hau uguo magakorwo na announcement magakorwo na magakorwo na play magakorwo na maundu igatigara ati ndagika 4 na hena service ingiroka kwambiriria ngoka ngahehererwo hau uguo ati riu tukuina rwimbo rwa gukaribithia muhunjia andu marugama rukiinwo mundu agoka hau akanjira na riu ri tondu thaa ni ithirite muno ri please tugakirie ndagika 5 muthenya umwe ngimera ati to ni mekire uguo maita mere riria mugeka uguo ringi riria mukanjika uguo ringi mimi nitakula wakati wenu mathinikire to ni mekire guo matiaherire na hindi iyo akoloni mokaga kanitha ucio matetikagira kugia na service na Afrika makorwo na service yao thutha ucio
metereire haria nja ni ndaheo ndagika ciakwa 5 ngimenya ni mukunyona umuthi yahunjirie ndagika 45 mara karite hau nja ona riu anene no andu gakundi gikenete muno tondu ni maraigua kiugo kia Ngai na nikio marenda no aya atongoria ni maretigira thungu ara mekuria nja na wathungu ara mokire nginya maruga maharia murango-ini na niĩ nĩ nduire ndiramo na ngieterera twarikia tugithie vestry riu ndetereire moke manjĩrie atĩrĩrĩ riu we nĩwamenya nĩ ũhĩtirie mũno gũtirĩ waririe no kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ wacokire kuoya mathaa makwa tondu he umwe gatagati-inĩ kau mũhunjia wanjeheretie roroko-inĩ anjeheria roroko-inĩ ya kũhunjia rĩ nĩ ũndũ wa ndarenda nĩ mahunjio atendaga mendaga maũndũ maya mangĩtiga mahunjio kanitha ũtendaga kiugo kĩa Ngai no andũ nĩ mendaga kiugo kĩa Ngai makĩnjũria wacira ũrega gũka kanitha kũhunjia ũtũhunjĩra nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ njũkaga na invitation magĩthiĩ makĩũria mũhunjia wao nĩkĩ kĩgiragia wĩkĩre wacira roroko-inĩ ndiũ nĩ atĩa meranire andũ acio magĩthiĩ kũrĩ mũnene wao nĩ kanitha ici ikoragwo na bureaucracy magĩthiĩ kwĩ mũnene wakĩo mũndũ tũtiramwenda nĩ arangiria mũhunjia witũ okage kũhunjia agĩtransfer agĩtwarwo kũndũ kũngĩ akĩmenya we koguo wĩ ndungata ya Ngai rĩ na korwo rĩ ndungataga Ngai nĩ ũrĩ kũbangagĩra mĩba na ndũgecaragĩria na ndũkaingagĩrĩre haro-inĩ ciene ũrute wĩra wa mwathani ũkindĩrĩtie na mwathani nĩ arĩ gũthondekera njĩra cio iria ciothe ũrabatara na akũheagĩra gĩothe ũrabatara. Tuko pamoja? Kwĩ mũthenya nyina nyakĩo twarĩ na Bible study Nairobi twatũraga na Bible study mĩaka mĩingĩ tukĩgĩa na gathĩna kagĩte wĩra-inĩ gagatũma tũkorwo tũtarĩ na mbeca tondũ mbeca citũ cianyitanĩte na wĩra ũcio watũmire kũgĩa na thĩna koguo tũgĩtuĩka twĩna thĩna mũnene mũno. Mũthenya ũmwe Bible study ĩyo ĩgĩkĩka rĩ gũtiarĩ irio na nĩ twaheaga andũ irio cia kũrĩa mũthenya wa Bible study moka gwitũ ũcio nyina agĩcoma wana attend Bible study ĩyo ya twarĩ Nairobi ona we wana me attend mũthenya ũcio rĩ Ngai athondekire mũtumia ũmwe wa Bible study ĩyo atukanĩrwo akĩhĩtania shift ciake kũrĩa athiarĩ ndagĩtarĩ akĩhĩtania shift yake ndiũ kana kũriganĩrwo kana gũcenjio yacenjirio no agĩkora ena mathaa atarĩ na mbere akĩĩra atĩrĩrĩ meciria-inĩ make naigua tũtirĩ na irio ithuĩ akĩĩra atĩrĩrĩ tuturaga tuthiaga kwa nyina nyakĩo Bible study na nĩ atũheaga irio hingo ciothe na rĩu ndĩ na mathaa rĩti mbeca magĩte andũ acio ndũreke ndonye haha uchumi ndĩmũgũrĩre tũindo tũnini njoke thiĩ tũikarange nake twetereire Bible study ikinye agĩthiĩ agĩtonya hau agũrire indo gakari gake thutha twarĩire mweri mũgima haha aranjigua nĩ mũrona ũhoro wa Ngai nĩ twathire kũmũcaria nĩ twathire kwĩra andũ atĩ twĩna thĩna rĩu ndungata ya Ngai ĩkoragwo ĩharĩrĩirio no eterera kũharagĩrĩrio nĩ andũ utakuwa na shida kubwa sana tondũ andũ maheaga mũndũ mathimĩrĩire ũguo ũtonga ndiũĩ nĩ maandĩko ma Ngai maugaga nĩ ũrĩ maheni ũtonga nĩ ũrĩ maheni nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũguo ũhenagia mũndũ tu araramia makũmbĩ maku getha thĩna ũyũ ihinda rĩrĩ rĩgĩũka gũthira rĩ ũkorwo wĩigĩire njiganu cia kũrĩa nginya rĩrĩa wĩrage ngoro yakwa horera rĩu nĩ ũtonga ũraria ti ngoro yaku yugage horera ũnyue na ũrĩe rĩu ndũgacoka kuona thĩ macio metagwo maheni ma ũtonga maragia atinĩ tũrauga nĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũguo nayo hĩndĩ ĩyo gĩtiramenya atĩ Ngai nĩ araigua na kũrĩ ũndũ angĩra gĩtonga kiuga atĩrĩ rĩu tũtikwarĩrĩria ũhoro wa mbeca tũkwarĩrĩria ũhoro wa muo ũmũthĩ ũyũ kuisha maneno indo nacio haya katwehere hau point ya kerĩ mũndũ ũtungataga mwathani thĩinĩ wa Thesalonike o ĩyo ĩmwe wa mbere 2 mũhari wa 3 na wa 4 iraria ũhoro wa kũgĩa na ũcamba na oiga atĩrĩrĩ gethome chapter 2 verse 3 and 4 nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa tũtaranaga naguo ndumanĩte na ũhoro wa kũhĩtithania kana ũhoro wa waganu kana wa wara
the source ya ũhoro ũcio. No rĩrĩ nĩ kwaria twaragia o ta ũrĩa Ngai atwĩtĩkĩrĩtie agagĩtũigĩra ũhoro ũrĩa mwega tũramatage, na hau hangĩ nĩho hekwaria ũhoro wa gũkenia nĩgetha tũmĩkenie. Koguo o ũhoro ũcio tũkwaragia hena source ya kũrĩa umaga, ti ũhoro witũ twaragia, nĩ ũhoro wa Ngai twaragia, tondũ niwe ũtũhete ũhoro ũcio, tũtiaragia maũndũ maitũ. Ĩyo nĩyo point ĩrĩa ngwendaga twarie, atĩ source ya ũhoro ũrĩa twaragia ũkoragwo umanĩte naũ na Ngai. Rĩu ũngĩkorwo ndũthomaga Bible no wone ũhoro wa kwaria. Na thĩinĩ wa Timotheo aragia atĩrĩrĩ, Timotheo 2 wa mũrango wa mbere mũhari wa 7, atĩ Ngai ndatũheire roho wa guoya. Agĩkũhe ũhoro rĩ, nĩ akũheire roho wa kũheanaga ũhoro ũrĩkũ? No akũheire the spirit of power, nĩguo ĩtagwo, and of love and of self-discipline. Koguo nĩ akũheire ũhoro wa kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio, kũũthingata, agĩkũhe hinya wa kũheana ũhoro ũcio, agĩkũhe ũhoro ũguo mwene wa kũhunjagia, no nginya wĩtĩkĩre kũrutaga ũhoro ũcio kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. He mũndũ twarĩ nake gũkũ kanitha ona ndikũmwĩra no. Mũthenya ũmwe ngĩmũthikĩrĩria ngĩigua tũmaũndũ aragia. Twarĩkia service ngĩthiĩ ngĩmũnyitĩra harĩkũ harĩa. Macio nĩ maũndũ arĩa ahunjia mekaga rĩmwe matagwĩkĩra publicly. Ngĩmwĩra he maũndũ kugaga taigua wĩiga ũndũ mũna na ũndũ mũna na ũndũ mũna. Maũndũ macio ũrutĩte kũ? Tondũ matiumĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mũranyita? Akĩnjĩra atĩ harĩ kapindi athikagĩrĩria na he mũhunjia akĩnjĩra rĩtwa anga nĩ ndariganĩirwo ũheanaga ũhoro ũrĩkũ. Koguo nĩho arutĩte ũhoro ũcio. Ngĩambĩrĩria kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũgũkania atĩ ũhoro ũrĩa umanĩte na andũ angĩ ndũkaũrehe kanitha-inĩ. Tiguo ũrehage kanitha-inĩ ũhoro ũrĩa ũrutĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndikwenda kũmwĩra ũrĩa gwathire, no mũndũ ũcio tũtitũraga nake kanitha-inĩ, tondũ nĩ anyitĩrĩirie mũno ũhoro ũrĩa arutaga na kũngĩ tiga ũhoro ũrĩa arutaga kiugo-inĩ kĩao. Na ngĩmwĩra niĩ ndĩ tayari gũkũruta na gũkuonia na gũgũthomithia kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũrutanage o kiugo kĩa Ngai, ndũkarutane maũndũ mangĩ. Na we mwene ũthome Bible, wĩrutĩre ũthome kiugo kĩa Ngai. Tuko na pamoja. Rĩu ũngĩkaigua mũndũ akwĩra kaũndũ rĩ, ũngĩkaigua mũndũ akwĩra ũndũ mwerũ, wĩũrie ũndũ ũcio umĩte ha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wacha akuonyeshe nĩgetha mũthome kiugo kĩa Ngai, mũtigathome ndeto cia andũ. Rĩu point ya gatatũ rĩ, nĩ ũhoro wa kwĩrutĩra. Ĩtagwo selflessness. Na Paulo oigire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa Thesalonike wa mbere 2:7-8. Ndĩrenda kuona kiugo gĩa Gĩkũyũ ndĩ nakĩo haha na Gĩthũngũ kĩroiga like a nurse. Verse 7 and 8, chapter 2. Atĩ no rĩrĩ twatũrainie na inyuĩ tũrĩ ahoreri. Nona quality ya mũhunjia atĩ wĩna hinya ũguo. Mũhoreri o ta ũrĩa mũreri amenyagĩrĩra ciana ciake mwene. Gwĩciria ndanamwĩra ũhoro wa ciana na atumia. Onacio akũunya kahora marambire kwĩra andũ morage ciana, nĩgetha wendo wa mũtumia wambe wĩke atĩa? Wehere. Tondũ mũtumia na mwana akoragwo na hinya mũnene gũkĩra wa mũrũthi. Nĩguo nyina wa manga. Nĩ ũhoro wa ma, ũhoro wa mũtumia na mwana. Nyũmba ĩno ĩngĩkorwo ĩkĩhĩa mwaki, mwĩ harĩa nja inyuothe gũkorwo na mwana gũkũ thĩinĩ na nyine hau, nĩwe gũkorwo arĩ wa mbere kũmĩtonya. Mwaki ũcio ũngĩitĩkaga egũtonya kũu no ime na mwana. Atwanona gatagatĩ-inĩ ga kanitha witũ twarĩ na mũtumia ta ũcio. Nĩ ũhoro wa ma mzee? Ĩti ũhoro wa ma. Ahĩire moko akĩhingũra kĩrenji kĩa mũrango tondũ mahingĩrĩirio na nja, akahota kumĩra kamũrango ka mwena. No nyũmba tondũ nĩ kũhĩa arahĩa rĩ, na kĩrenji gĩkĩ nĩ kĩhiũhire mũno rĩ, athire agĩkĩnyita ũguo agĩkĩhingũra na agĩtonya kuo na akiuma na mwana.
na agicoka akiuba na mwana ũngĩ nĩ ũndũ wa wendo wake wa mwana. Rĩu Paulo agakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ũrĩa twatũranagia na inyuĩ rĩ, njĩra itũ ya kũruta wĩra rĩ yakoragwo ĩhanaine na mũtumia ũcio ũreraga mwana wake. Gentle, selfless, nursing. Gũtungata mwana, kũrera mwana, kwĩnyihia nĩ ũndũ wa wĩra ũcio, ndararuta egũmĩire na ndararuta na gĩthũri. Nĩndirwo he mũndũ ũngĩ ũratũrumaga, nĩ Akristiano ararumaga gatagatĩ-inĩ ka ngurubu ĩyo ngoragwo ndĩ thĩinĩ wayo tondũ wa nĩ andũ twathomaga nao. Rĩu akĩruma Akristiano rĩ, aroiga ine ũrimũ ũrĩa makoragwo naguo. Mbica ĩrĩa aratũmire rĩ ĩrarĩ atĩ mũhunjia wĩtaga andũ oke ahũre ndaimono kuma kũrĩ o. Akoya rũthanju, ũkona mũtumia arũgamĩte ũguo akĩgũthwo kĩande shwa tĩ ndaimono yume. Mũndũ ũcio aretĩkĩra gũthiĩ hau ũguo ahũrwo na kĩboko ndaimono yume. Ĩkuma na mũthemba ũrĩkũ? Nũ wamwĩrire ndaimono nĩ ĩkoragwo na thakame ĩkũigua ruo? Nũ wamwĩrire? No mũtumia ũcio tondũ ndathomete kiugo kĩa Ngai rĩ arathiĩ hau ũguo gũconio rũthanju na ithuĩ tũkarumwo nake. Tũrerwo atĩ ine atĩ ũyũ nĩguo wĩtagwo Kristiano. Tondũ mũndũ ũcio rĩ we mwene ndoĩ Kristiano nĩ kuuga atĩa, ona ndoĩ atĩ Bible nĩ ĩkanĩtie ũhoro ũrĩkũ atĩ mbara ĩrĩa tũrũaga ithuĩ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame. Ĩtiguo bandĩko mangĩ moigĩte. Koguo rĩ kuonania atĩ kwĩ mũndũ ũreka ũguo rĩ ti kuuga atĩ ũcio nĩguo Kristiano. Nĩguo no mũndũ ũcio akĩruma Kristiano arahũthĩra maũndũ ta marĩkũ? Koguo nawe wĩ Mũkristiano waga kũmenya kiugo kĩa Ngai wĩkage maũndũ morimũ mbere ya andũ no ũratũma kiugo kĩa Ngai gĩcambe. Tondũ Akristiano marĩcambagio nawe nĩ ũndũ wa ũrimũ waku. Akorwo wĩ kĩgũta ũtetĩkĩrĩte kũruta wĩra, kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte mũndũ aga kũruta wĩra ndageke atĩa. No mũndũ ona ũkĩruta wĩra wa kũgũtana na kũhoyana kũu rĩ na wĩ Mũkristiano rĩ ndarĩmenyaga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte nĩ gĩkanĩtie. Ariugaga ithei Akristiano thiaga marĩte rũhĩ kũrĩ mũnene nĩgetha maheo indo moke atĩ mamũhoere. Kana tiguo mareka? Nĩgetha mahoere mũnene makaheo mbeca. Bure kabisa. Fanya kazi nĩgetha ũgĩe na kĩ? Na indo. Akorwo nĩ ũhoro wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara maandĩko ma Ngai moigĩte you should be skilled. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũĩ. Igue tathigai ndĩmwĩre thĩinĩ wa thĩ ũhoro ũrĩa mũnene mũno wanekĩka wa gũcenjia maũndũ ma thĩ magĩrĩre rĩ wekirwo nĩ Akristiano. Tene ya metĩkagĩra gũthoma. Akristiano nĩo marĩ the best scientists. Akristiano nĩo matuĩkire mabundi ma carpenters marĩa ega mũno thĩinĩ wa andũ ũkristiano-inĩ. Cukuru nyingĩ nginya gũkũ ciambĩrĩirio nĩ Akristiano. Mathibitarĩ mambĩrĩirio nĩ Akristiano. Ũmũthĩ nĩkĩĩ kĩragiria mũrute wĩra ta Akristiano acio? Ithe wa John nĩ ũranjigua? Haha rĩ kangĩma gũkũ kwagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo atĩ kanitha-inĩ ũyũ nĩho hoimaga mabundi marĩa mega piũ. Gũkũ nĩkuo kumaga waseremala wale wazuri kabisa. Gũkũ ĩguo kumaga arĩmi arĩa ega mũno atĩ andũ menda kuona mũgũnda rĩ ũrĩa mũige wega piũ rĩ maroiga nĩ tũthiĩ kwa Mũkristiano ũrĩa wĩtagwo ithe wa John tũkone ũrĩa ũrĩmi wĩka. Tondũ akĩrĩma arĩmaga tarĩ mwathani areka atĩa ararĩmĩra. Tondũ akĩruta wĩra wa ũseremala araruta tarĩ mwathani ararutĩra. Rĩu ũngĩoya kiugo kĩa Ngai na wambĩrĩrie kũrutĩra andũ wĩra kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, ũrĩrutaga ũhoro waku force ya kĩrĩa ũraruta kuma kũrĩ we nĩgetha ũrute wĩra ũcio kuma kũrĩ Ngai. The source of your power and the method of your work ĩrĩkoragwo ĩnyitanĩte na wendo ta ũrĩa umanaga na kuma kũrĩ Ngai. Amen? Ĩyo nĩ ya gatatũ. Na to hau haiki ũhoro ũcio heanĩtwo thĩinĩ wa Aroma 10:15 yugĩte atĩrĩrĩ andũ mangĩhota kũhunjia atĩ matarĩ atũme nũũ matũmaga? Gĩti Ngai. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo rĩ atĩ magũrũ ma andũ arĩa mahunjagia ũhoro wa ma nĩ mathaka. Mahunjagia kiugo kĩa Ngai. How beautiful are the feet of those who preach good news. Mĩthiĩre yao ĩkoneka ĩ mĩthaka. Amen. Afilipi 2
muhari wa gatatu na wa kana ri ndukaneke undu na njira ya kwiyendera we mwene kana kwiyenda tago ambition, selfish ambition na githungu or conceit no ukoragwo winyihitie ugitungata andu aria angi ukamona gatamari ega gugukira yo niyo njira ya mundu ria urutaga wira wa Ngai na ndukarumagirio maundu maku wiciragie uhoro wa maundu ma andu aria angi. Alafu thiini wa Johana 15 mwathani we mwene akira muhari wa 12 na 13 John 15:12-13 ati uyu niguo watho uria ndiramuhe mwendanage ta uria nie ndimwendete. No oigire uguo ni mwathani atiriri atwendire atia atwendire to the point of death ati nie kwiruta muoyo wake nigetha tuhonoke acoke akwire atiriri uhoro ucio no utume no ukunenehere muno ati enda ariu aithe wanyu ino ha mwathani tora ndimwendete ucio witagwo wendo na ti wendo munini na tutingiota kuutariria tondu wendo munene muno. Point ya kana ri anchored kiugo anchored na gikuyu ni kuga atiriri nanga no kiugo kiu tuhuthagira nanga ni ndu meri yoka yarikia rugendo kana ritarathie ri ni guithagirio nanga kana anka ni gicuma kiritu muno gikoragwo kiikurukite nigetha ikindire ndigakuo ni ruhuho ndikeherio hau inyitite thi gicuma kiu anchored. Riu haha ri akimwira atiriri nanga yaku ri agirwo ni gukorwo uhoro wa ma thiini wa Thessalonike 5 muhari wa 8 iroiga ati ithuĩ tukoragwo turi andu a muthenya kogo tukoragwo twĩiguĩte tugacoka tugekirwo ngo ya wĩtĩkio na wendo. Aigua rĩu nĩ ona Ngai tũtũraria hena kwĩigua kuona wega gukorwo twĩna ngo ya wĩtĩkio na ya wendo na mutwe tugitĩrĩtwo nĩ ũhonokio metagwo matharaita. Koguo mundu uyu ri ni muhariririe ni uhoro wa ma ni muhariririe na njira ya uhoro wa ma anchored on the truth. Gutiri undu ungimuinainia tondu mutwe ni mugitire ndaiguaga matuhuhu tondu maitho make ni marona wega ni soba ti muriu tondu githuri giake spiritually ni kigitire na undu wa wĩtĩkio uria etikitie na umanaga na kiugo kia Ngai na akoragwo na wendo munene muno wa kurutira mwathani wira. Mundu ucio amesimama kamili akiruta wira ucio. Wira gwa atiriri andu aria maruaga mbara ri makoragwo na indo igiri nitiguo ni akoragwo ehumbite matharaita no ni akoragwo na ngo akoragwo enyitite uguo na hari argument ungithoma nyingi muno kana wagirwo ni gukorwo na ngo nene kana wagirwo ni gukorwo na gaho kanini. Tikumuria ndiramuria na kumwira ndiramwira ni argument cieho tondu ungikorwo na giko kinene muno giko ati gutire mugu ungikirio gutire muno ngio nda ihugo gukira na ihutitie kuria thi na ekara magugukira riu wira waku no wakwigite no ndungihota kwataka ndungihota kuona nona tondu wageria kuona ngo ni ndaihu gukira wageria guthii mwena uyu ungi ndungikinyira wageria guikia ruhiu ndungihota gutheca tondu ngo yaku nio maundu maku mo koguo no nginya ukorwo na ngo igugwitikiria kuona koguo nikio yakoragwo igana uguo ni kurora no haha mutwe ni mugitire na ikorwo itari njarie muno ati no ahote guikia ruhiu na egitire no agie na skill ya kuhuthira indo icio cie ni akorwo na umenyi wa kuhota kuhuthira indo icio cia mbara na tondu Paulo ni ahuthirite bica iyo haha na kungi thiini wa Efeso ni atariirie uhoro wa gwikira nguo cia kuruta wira uria turutaga thiini wa kiugo kia Ngai ri
ni wega guruciria horo wa mbica ĩyo na njĩra nene. Wĩ mũgitĩre mũtwe, wĩna rũhiũ nĩ rwĩtagwo mahoya kũndũ kũrĩa kũngĩ no mahoya, wĩna ngo ya kwĩgitĩra, na wĩna nginya iratũ itarĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6 cia kũhota gũkũhotithia gũthiĩ nĩgetha ũrute wĩra ũrĩa ũhetwo. Koguo nĩ complete preparation, equipped. Mũndũ ũkoragwo na maũndũ mothe. Tuko pamoja? Tulio hamwe? Haya. Coka tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩ angĩgakũrehera ũhoro ũngĩ, ũkahota kũmenya na ũhoro ũrĩkũ ũrĩa ũkoragwo naguo thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. Rĩu number 5 rĩ nĩ ũhoro wa mahoya. Atĩrĩrĩ, he mũndũ ainire atĩrĩ na nĩ angenirie mũno atĩ aturĩtie ndu agĩũkĩra, okĩraga na ũhotani. Nĩtiguo? Nĩetagwo Mũigai wa Njoroge. Ndiririkana rwĩmbo rũu ũrĩa rũthiaga, no nĩ rũngenagia akĩaria atĩrĩrĩ, power ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mahoya. Tondũ mũkristiano ahota gwĩciria hinya wake no rĩrĩa araria, kana hinya wake no rĩrĩa arateithio, kana rĩrĩa arona maũndũ magĩkĩka. No reke ngwĩre, wĩ kanyũmba-inĩ gaku hingĩte mĩrango yothe na gũtirĩ mũndũ nĩamenya nĩ ũhingĩte, kana ũkomete gĩtanda-inĩ wĩhumbĩire na mũrĩngĩti, no wĩ awake ũkĩaria na Ngai, hinya ũrĩa ũkoragwo naguo ũkoragwo hinya ũngĩhota gũikũrũkia thĩ, ĩngĩgucia itu rĩũke thĩ. Na ũngĩkorwo toĩ ũguo nĩ ũrĩkoragwo na thĩna mũnene mũno, tondũ hingo ciothe ũkonaga we atĩ wĩna hinya o rĩrĩa maũndũ marathiĩ we. No rĩrĩa mũraria na Ngai ndiũka nĩ wonaga ũhoro ũcio wĩ mũnene atĩ ngirĩte haha ũguo ndĩ wiki ngĩaria na Ngai. Niĩ nyonaga ũhoro ũcio wĩ mũnene atĩ nĩ ngũhota kũgĩa na access, na ngona mbica ya Mwathani aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, Kristo arĩ mwena ũrĩkũ? Arĩ mwena wa ũrĩo, na niĩ ndĩ hau mbere yake ngĩmũhoya. Ona gũkinya hau rĩ, na ndĩrakinywo nĩ Kristo atĩ ndĩ hau ngĩaria, na hĩndĩ ĩyo ndĩrahoya rĩ, Kristo rĩ arera Ngai atĩrĩrĩ, igua mahoya make, mwĩtĩkĩrĩke, tiga kũrora mehia macio arokĩte namo, tondũ nĩokire haha rĩ, he's our advocate. Nĩ atĩrĩrĩ, githĩ ndiakuire nĩ ũndũ wa mehia mao? Koguo ndũkamũrore, ũndore mũgambo ũcio araria naguo rĩ, wĩcirie ũroima kuma kũrĩ niĩ, nake Ngai akwĩra sawa. Ndũrĩ na hinya hĩndĩ ĩyo, ĩtiguo? No hinya ũcio umanĩte na ũhoro wa gũkorwo ũkĩmenya hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mahoya. Na mũkristiano ũtahoyaga, kanitha ũtahoyaga, family ĩtahoyaga, makoragwo marĩ ahote. Hoyagĩra twana twaku, ũkahoera tu grandchildren twaku, ũkahoera kanitha, ũkahoera andũ a kristiano arĩa angĩ kũrĩa makoragwo. Tũrĩ amenene mũno gũkũ thĩ, na tondũ atĩ twĩna kanyũmba gaka kanini ũguo rĩ, tiguga atĩ tũrĩ ithuiki. Mũndũ ũrahoya ũrahunjia eracia nĩ witũ. Mũndũ ũrũgamĩte thĩinĩ wa Mwathani akĩng'eo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ witũ. Na gũtirĩ ũndũ kũng'eo kũu gũkũmũgia, tondũ no tũkamuona, tutakuwa pamoja tũgĩathana hamwe na Mwathani. Ĩtiguo? Koguo ameitũ nĩ nene mũno, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmĩririkanaga na kũhoyanagĩra na kũhoyagĩra wĩra wa Mwathani, tondũ shaitani nake ndũgecirie, githĩ mũtiaigua mũndũ akĩrĩnyaga akĩaria? Githĩ mũtiamũigua? Yani akona nguvu. Na ndanamũririkania Danieli akĩhoya thikũ 21, mũraika agatũmwo twarĩra Danieli mahoya, agakora kĩmũndũ gĩcaitani pum, na gĩkamũnyitũkia ni thikũ 21. Mũndũ ũcio nĩ kahĩĩ kweri? We no mũrũgamane nake? No wĩ mahoya-inĩ nĩ ũkũrũgamana nake. Amen? Ĩyo yuma pointi ya namba cigana? 5. Bacoka o pointi-inĩ ĩyo rĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, rĩu Paulo ameririe atĩrĩrĩ pointi-inĩ ĩyo, na Thessalonike wa mbere 3 mweri wa 10, night and day, mũthenya na ũtukũ, tũtitigaga kũmũhoera atĩ Ngai amũcokerie kĩrĩa gĩothe mũngĩkorwo mũtarĩ nakĩo thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu. Macio nĩmo mahoya marĩa mega ũngĩhoera mũndũ. Na thĩinĩ wa
murango wa gatano Athesalonike emwe chapter 5 verse 16 to 18 tuhoyaga tutegũtigithĩria kenagai hingo ciothe muhoyage mutagũtigithĩria mugage thengio mugage nĩ wega maũndũ-inĩ mothe marĩa marĩkĩkaga tondũ ũyũ kana maũndũ macio magĩkĩka rĩ ũcio nĩguo wendo wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu koguo gũtirĩ maũndũ mekĩkaga matarĩ wendo-inĩ wa Ngai koguo tũhoyage hingo ciothe. Ya gatandatũ nĩ gũkorwo mũndũ arĩ mbica njega ya kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ. Weri mũndũ no akũrore ũguo one mbica ya kũrũmĩrĩra. Athesalonike wa mbere chapter 1 verse 6 and 7 atĩ Paulo akenaga tondũ andũ acio nĩ matuĩkire akũmarũmagĩrĩra kũrũmĩrĩra Paulo torĩa nake arũmagĩrĩra Kristo. Paulo akarũmĩrĩra Kristo is 1 Thessalonians chapter 1 verse 6 and 7. Ũrĩa Paulo ararũmĩrĩra Kristo nĩguo na andũ aya makamũrũmĩrĩra agakenio nĩ ũhoro ũcio tondũ twaririe ũrĩa maũndũ marĩa makenagia mũhunjia atĩ niĩ ndĩrarũmĩrĩra Mwathani na inyuĩ mũnũmĩrĩre. Alafu kũgĩe na thĩna in spite of persecution ona kwĩna thĩna mũgĩtĩkĩra kũnyitaga kiugo kĩa Ngai na gĩkeno mwĩkĩrĩtwo hinya nĩ Roho Mũtheru nĩgetha nao andũ arĩa angĩ rĩ kũngĩ nao mamũrũmĩrĩre kũu Macedonia guothe na Akaia guothe mbica ĩyo ta mĩrore oni mararũmĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ oni marũmĩrĩire Paulo arũmĩrĩire Kristo tuko kwa mũraranda na rĩrĩa twaga kũrũmĩrĩra Mwathani rĩ ũratũma andũ aingĩ mũno magwe na ũkamahĩtithia tondũ kũrĩ andũ makũrũmagĩrĩra magĩciria ũrarũmĩrĩra Kristo tiguo koguo ũngĩmahĩtithia githĩ ndũgagĩkĩrwo gathĩi ngingo wahĩtithia kamwe gatũtũ no gĩthĩi ngingo na nĩkĩo James Jakubu onake oigire atĩ arĩa tũhunjagia kiugo kĩa Ngai nĩ tũgatuĩrwo cira na hinya gũkĩra arĩa matahunjagia tondũ kũrĩ andũ angĩ marakũrora. Tuko pamoja na thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ mũrango wa kerĩ mũhari wa kerĩ this is a nice verse 2 Timothy 2:2 maũndũ marĩa wanaigua niĩ ngĩaria nĩ Paulo oroera Timothy gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ Paulo arathikĩrĩirio nĩ Timotheo nawe oe maũndũ macio ũmathomithie andũ angĩ ehokeku nĩgetha nao mahote gũthomithia angĩ. Nĩ mũrona ũhoro ũcio niĩ thomithio nĩ Mwathani niĩ ngũthomithie nawe ũthomithie ũrĩa ũngĩ rĩu wĩ mũtumia rĩ ndũngĩona mũndũ wa gũthomithia mũciĩ githĩ ndũkuona no nginya nawe wĩtĩkĩre ũthomithio nawe ũthomithanagie koguo ithuĩ tũtirivaga na idle life tũcaragia opportunity. Niĩ nĩ hoyaga Mwathani atĩ rĩrĩa ndarũgamio nĩ mũndũ na ndetĩkĩra kũmũkua ngari-inĩ rĩ kamenya nĩ opportunity ahe ya kũhunjĩria mũndũ ũrĩkũ ũcio ndagĩka icio nini tũkaria nake ũhoro wa Ngai nĩ ũndũ to mũhaka ndũgamie no to nĩ arũgamire nĩ atonyire rĩ na nĩ ndĩ na chance ya kũmwĩra kiugo kĩa Ngai. Ĩyo nĩ point na ya mũico ĩtagwo strategy nĩ ta rĩrĩ ni mpango ni mpangilio yule tunafanya kazi nayo na haha urerwa atiriri mpangilio with an end goal focus. Kenya bede muhe gerekano kidogo hidiria team irahura mufira ri ihuraga mufira nigetha iki atia urathaka na andu aya angi murathaka nigetha muiki atia nigetha atia ndoiga ihinda riu muvira ni urathiururuka wiki atia oigire hariko haria koguo wakorwo ni urona mundu uyu uria ungihota gutwara na kuria muno ri haria ri ndukuhura ngoru-ini tondu wahura ngoru-ini ni ugucokithio ukuhurira mundu uriku ucio nake arori uguo one hau ni hagia hinya muno agucokerie
agucokerie nawe ri wone ni ukorirwo ni andu aingi muno wambe ucokerie goalkeeper no muoroto ni goalkeeper woe aikie iguru uhituke mundu uyu roka haha ukore uri ungi nake ahe ucio ape fulani no cio ahe fulani inaingia iyo itagwo end goal focus yani guthakaga wina muoroto wa kuingiria muturire-ini muhandi ahandaga ena muoroto wa kugetha itiguo muciari areraga mwana ena muoroto wa gukuria mundu mugima kanitha wagirwo ni gukura wina muoroto wa gutuma andu mamenye kiugo kia Ngai riu Paulo akimeririe atiriri haha ati wira uria marutaga ri marutaga nigetha makaheo kiheo na hari handu hangi kenagia mwathani githigo tweruta no ni kwenda kumwira uhoro wa ibuku-ini ria Ahibrania rinyitanire no uhoro ucio 12 muhari wa mbere na wa keri wa strategy yo ri ati tondu tuthiurukirio tukwaragia uhoro uyu na Julius tugiuka rucini ni tuthiurukirio ni andu aingi muno metagwo a cloud of witness umwe wa wetagwo atia andu aria matuthiurukirie manathie mbere aria Paulo amagweteire ibuku-ini ria 10 na Ahibrania 11 Ibrahimu akimagwetera uhoro wa uria ungenagia muno gatagati-ini ka andu acio othe ri ni Gideon ni Gideon angenagia ni undu wa ki tondu kiari kiguoya ngamenya kiu ni kihana tani ndakuhiriria hau kidogo nona ati akerwo ni mwathani thie na hinya uria ngukuhe akira mwathani ai serious ni urajira akwo ni urajira reke njigirire kababa gaka haha ngome rucini ngoreke na tumai nigetha ngamenya ati ni mundu ucio kweli na witikio no agitarwo tondu ni etikirie na ni etikirie kuruta wira wa mwathani ri tugitaririo uhoro wake thiini wa ibuku ria Ahibrania ri arataranirio na njamba cia witikio kuiga akorwo kiguoya no gitaranirio na njamba cia witikio ona ni ndahota gutaranirio hau tondu ndi kimwe kinene muno tuko pamoja riu ti hinya witu ni hinya wa mwathani ti ciugo citu ni ciugo cia mwathani ti uhoti witu ni uhoti wa mwathani no tukoragwo ati ithuĩ tũgĩthiĩ rĩ tũteng'ere ihenya rĩu twĩũmĩrĩirie with perseverance nĩguo twĩrĩtwo tũcoke twĩke atĩrĩrĩ tũrorete Kristo ĩtio goal nigetha tũkarũgama mbere ya gĩtĩ gĩake gĩa gũtugwo tũrĩkĩtie rũge rĩu rĩ ũhoro nĩ mwarie kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno no mũkristiano Paulo igire thiini wa Filipi 3 we akihunjia na akiruta andu akoragwo erirĩirie ngwĩciria nĩ Filipi 3 mweri wa 10 akoragwo erirĩirie gukarugamio hau ũguo kiugo kĩngĩ gĩa Kĩngiriki kĩ hau etagwo arugamio igũrũ rĩa arĩa magakorwo marugamĩtio exanastasis necron nĩ ciugo igĩrĩ itarĩtie no gĩgĩtaũrwo na Gĩkũyũ kĩrĩtwo atĩ kũriũka no ex anastasis necron ni kuriuka maita maya meri ex ni kuriuka anastasis kuriugamio iguru ria aria magakorwo mariukitio ex anastasis necron kuriukio na kurugamio getha ithuĩ twariuka ithuothe ri twarugama mbere ya gĩtĩ gĩu kĩa mũico kĩa mwathani ri mwathani ere Paulo kuja hapa tukwenda mundu waturire ta muturire wa mundu uriko inyuothe nĩ ndĩmũriũkĩte no ũrĩa woetwo igũrũ no pauga iyo nĩ ekoragwo motivation yakwa atĩ mũthenya ũcio ya tugakorwo twĩ hau wachana na hii ingine hiyo yote na hesabu kama chafu kitu ya bure pesa bure vitu bure watu nini no mwathani he akanyita hau wajire welda anie nĩ njũĩ ũguo nĩ kuuga atĩa tondũ harĩ mũthenya ũmwe ndoirwo nĩ headmaster akĩnjigĩrĩra haha kĩande ndĩ wa mĩaka 9 akĩnjigĩrĩra haha kĩande parade-inĩ akiuga tũkwenda ciana ikoragwo ihana ta kamwana karĩkũ tondu ndokite muthenya ucio ũngĩ wathirĩte tuteng'erete ũguo tuthiĩte cukuru rĩ ngĩona mbeca nĩ ndaciũĩ tondu mai mathani endagia nduka nĩ ndoĩ ũrĩa atumia makuaga mbeca makahithana gũkũ ũguo
no riu ici ciaketwo na karatathi kanyamu ka green gakundikwo guo giciona ta uguo na tutengerete turi ciana nyingi twakinya hau uguo ngikate ngioya na ngikia muhuko na tugithie na mbere na gutiri mundu nderire tugithie o magithie kirathi nie ngitonya kwa headmaster ngithie ngimunengera twatarire nake ciari 468 shillings hindi yo hava munyinyi umwe arathire atiri ndamuhe rugano ruu mwaka ucio wa 1968 there we mwene ni agurire mugunda eka ngima na ciringi 300 koguo icio ni mbeca ingiagurire makiria ya eka ngima ciari cia mutumia wahetwo bonus ya majani agaoha agakundika ndio kula ciagwirire ikigwa thi nona riu ri twatarire na headmaster na kija ndukere mundu riu ri kwanirirwo andu othe mundu athiige mundu tete mbeca oke oige cukuru mutumia okoririo ciuria ciohetwo atia ciari cigana ciari manoti muthemba mana riu ciurio nyingi gukira kiria ni anjirire ne 468 ni endaga ndikanae kugie gwiciria ati we ni ekatia ni iya ko twatarire nake no ni ndiamenyire ni manoti make kana gatingihota kuririkana kana mari manoti ma 10 ma 5 make whatever no mutumia oririo horo wa mbeca icio agitariria wo kinengerwo thenya uyu ungi ni ndoirwo iguru ati tukwenda mwana uhana toriku kengwire njikarire hau uguo ndiroreire kirindi kiu giothe ri ndaigua gatare nie njathanaga thi no igua ni uwe akoro mundu no aigua ni undu wa wathani wa guku thi ri ihindi ria tugaikoro turugamite mbere ya giti gia Kristo ithe wa John imagine we hau uguo tukutendereza Yesu no hindi o mwathani akwete akoiga atiriri nyina manga well done ni undu wa gutoria rugendo ruriku tutindikagwo ni uhoro ucio wa kwirigirira gukaingiria ngoro iyo wa gukarikiriria wega oguo wa gugakorwo ati mwathani ugatwira karibuni tumaundu tuguthi tuothe tugakorwo turiganire mathina macio twanire tumaundu twatuhinyagiriria yote itakuwa bure kabisa ni undu wa mwathani Ngai witu amurathime umuthi thank you Ngai tuhoe twacokia ngatho muno mwathani ni undu wa ciugo ciaku ani undu wa gutumiriria nacio na tukuhoya ati ithuothe o mundu haha tukoragwo turi agutura muturire ucio utwirite tuture naguo iga tukorwo tugiciara maciaro tukorwo tugiteithia andu aria angi tukorwo tugikana maundu mega nowe ugatuheaga hinya tugakorwo twihandite thiini wa kiugo giaku ikorwo hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩcoka kuonana rĩngĩ na tumenyerere mũndũ wiki ĩno era ũkaguka maũndũ marĩa mothe tũgwĩka makorwo nĩ magwĩtĩkĩrĩka mbere yaku na magũtũguna na kũguna andũ arĩa othe tũkoragwo nao twahoya gũtwĩtĩkĩtie nĩ watũigua nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen.